Nĩgetha mũrĩri wa Inooro TV, nĩ ngũkũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrĩ na ndereti ya gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩgima kĩgiĩ ũteti, na nĩ ũcokereirie na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya kana kĩrĩma-inĩ, amwe makiugaga atĩ marenda kwĩyahũrania na Mount Kenya, angĩ nao nĩ magĩkoretwo magĩcera thingira-inĩ wa iregi kũrĩa ningĩ president akĩũrĩtio ciũria nyingĩ ciegemaine nĩkĩ kĩratũma ndagathiĩ kũrĩa matũra-inĩ gũgĩcerera andũ akĩmeraga wĩra ũrĩa araruta. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Celestine Nduta, Caroline Nduta, sorry, nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio citũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho. Na hihi twambĩrĩrie haha ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma na icera rĩa andũ a kĩrĩma gũkorwo magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Ũmũthĩ twakĩona president akoretwo na atongoria aingĩ mũno, oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kuma kũrĩa Meru. Nĩkĩ ataretwara kĩrĩma-inĩ? Nĩ gwĩtana aretana kũringana nawe? Tũkĩambia hau. Thengio mũno, Gĩcimũ. Nyambĩrĩrie na kũgeithia mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri wa Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Caroline Nduta, nĩ ngwenda gũ clarify hau. Wa mbere njuge mũhiki mũthaka ndateagwo ũguo. Onawe ũngĩkorwo na mũhiki ũcoke ũmũte, nĩ ũgeragia gũcokacoka. Na rĩu ũngĩrora siasa cia Kenya ũrĩa cithiĩte, president nĩ arona Mount Kenya nĩ ĩrambia gũtuĩka a bit hostile, na koguo we mwenyewe no aremwo nĩ kwĩrehe, tondũ nĩ ararigwo ekwĩrehe gũka kuga kĩ. Ndangĩtwĩra nĩkĩo nĩkĩ ekĩte. Wa mbere nĩ ambire akĩhana ta ahũra gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma thirikari-inĩ. Koguo maũndũ macio rĩ, no matũme we mwenyewe aremwo nĩ kwĩrehe. Wa kerĩ njuge siasa cia bũrũri wa Kenya nĩ ciakinyire handũ cikĩenda mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ aikare harĩa thĩ, tũgaikara tũkũopresete we nĩgetha ũgatũthikĩrĩria ithuĩ tũrĩ igũrũ. Na koguo andũ arĩa marathiĩ maretwo magathiĩ kuona president rĩ, onawe ũkorwo nduma na mũtu hwainĩ ngwĩre twathiĩ State House nĩ tũgũka na mũndũ ciake igĩrĩ rĩ, mwana nĩ egũkĩrarĩra nĩgetha ndũgathiĩ. Koguo ũkarora setup ya siasa cia bũrũri witũ, ũkona atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ maingĩrirwo nĩ kũheo mbeca mũno, na nĩ mokarora ũkona mũndũ ũyũ rĩngĩ ndauma wĩra, ndauma gĩbarũa kĩa mũthenya ũcio. Koguo erwo ũmũthĩ kwĩna gĩbarũa gĩa gũthiĩ State House, na no kũingĩra ngari ũthiĩ na ũke na kanyamũ hwainĩ. Never mind, ona ũrĩa ũthiĩte kũu no ũkona ndarĩ na interest cia Ruto, tondũ ithuothe tũraikara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ngorwo niĩ ndĩ mwena wake kana ndirĩ mwena wake, no gũthiĩ gwakwa hau rĩ, 80% tũrathiĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Na ũngĩrora mũno makĩria, nĩtũronete igongona rĩa mbeũ njĩthĩ amwe magĩkĩheo nduthi na indo ingĩ rĩrekĩirwo o thingira-inĩ wa iregi. Ndagĩka ĩno rĩu nĩ ambĩtie kwĩna atongoria angĩ aretĩte kuma kaunti ĩngĩ o ya Mount Kenya. Ũmũthĩ uma mũthĩ wa atongoria Meru, nĩwe president, na mweri ũyũ wothe arakoretwo agĩtanywo nĩ egũkorwo akĩhungura gĩcigo kĩa Mount Kenya, no ndanathiĩ. Nĩ atongoria arĩa me Mount Kenya matarĩ maraiguithia andũ nĩ tũcokererie ikĩrĩma ĩ, kana nĩkĩ guoya ũyũ wĩkwo to ararega nĩ gũthiĩ nĩkĩ na nĩwe president? Ngwĩciria ũngĩcoka thutha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna ta kĩrĩma, hĩndĩ ya impeachment, nĩ twaumĩrire na namba nyingĩ mũno na tũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaregana na impeachment ĩno. Atongoria aitũ makinya kũrĩa magĩthiĩ magĩka kĩrĩa mekire. Koguo ona atongoria arĩa mahanire mũno ta maikara thirikari-inĩ nĩ mahĩtũkia finance bill, nĩ meka impeachment, andũ acio onao enyewe gũka kwarĩria mũingĩ wa kaunti rĩ, nĩ haritũ mũno. Koguo ngĩcoka wĩre mũndũ ũcio, niĩ mwenyewe nĩ nemetwo gũthiĩ gĩcigo mbunge gĩakwa kwarĩria aikari akwa, atĩ ndatua gũka no nginya ndĩmũhe mbeca nĩgetha mũikare mũthikĩrĩrie, no njoke ndehe mũtongoria wa bũrũri oke augĩrĩrio niĩ ndĩmwĩroreire. Koguo ũkona handũ ha kwĩikia mwaki-inĩ rĩ, reke amete mathiĩ kũ mathiĩ kũu Nairobi. Na nĩ wega ona gũthiĩ mũkona ũrĩa State House ĩhana, reke mathiĩ kũu Nairobi. No niĩ ndikwenda kũmarehe, tondũ ndamarehe gĩcigo mbunge gĩakwa, blame ĩyo yothe kĩndũ augĩrĩrie ikĩrio mahiga, blame ĩgũcoka harĩ niĩ. Koguo handũ ha maũndũ macio rĩ, nĩkĩ kĩhũthũ nĩ njoe andũ aya ndĩmatware kũu. Nĩ ũrona ta ndeto ĩno ĩkũruta wĩra gũkinye atĩ handũ rĩu nĩ ndaiguithia gĩkundi kĩa andũ 3,000, ndaiguithia gĩkundi kĩa Murang'a, kĩa kũrĩa Meru, rĩu nĩ gũgũkinya handũ tũmuone matũũra-inĩ ma Mount Kenya? Siasa wa mbere cithiaga igĩcenjagia, no tũkĩre wiki ĩno ĩngĩ tũkore ũrĩa maũndũ mararĩ tiguo maikarĩte. No ũngĩrora kuma mĩaka ta 2 kana 3 mĩthiru, mathĩna ma Kenya makoretwo me very consistent. Koguo nĩ kinyĩte ona ithuĩ handũ ta Kenya tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ wega wĩ president nĩ woka gwitũ kĩrĩma, woka gũtwĩra nĩkĩ ũtwĩkĩire, watũrehera kĩ, tondũ president nĩ arathirũrũkĩte rĩngĩ o mwaka ũyũ agĩũka, ta rĩu agĩũka kũrĩa gwitũ Nyandarua agĩtwĩrĩra nĩ ngwĩka ona nĩ ngũheana mbeca cia kĩna, nĩ ngũheana. Thaa ici rĩ, gũtirĩ project ĩrĩkĩte gatagatĩ wa icio. Angĩtwĩra oka gwĩka kĩ, ambe ũtũhingĩrie kĩrĩa watwĩrĩire ĩka, ira ũtwĩre nĩ ũroka kĩ, nĩ ũroka rĩngĩ. Koguo rĩ, unless president ahote kũhingia maũndũ macio mothe eranĩire rĩ, nĩ haritũ mũno gũka kũrĩ we, tondũ ona andũ gũka gwake nĩ kũritũ mũno, tondũ ona andũ nĩ mahenagio magakinya handũ makona atĩrĩrĩ, ningĩ tũtikĩrĩa kĩguo ũguo, nĩ ũtũhenirie mũno, nĩ ũgwĩka, nĩ ũgwĩka na ndũre na ndũreka. Koguo rĩ, rũciũ ũngĩũka kũnjĩra kĩ, no ta ũrĩa ũngĩkombithia mũndũ mbeca ciaku arege na thirĩ ũcio, thikũ 2 nĩ egũkwĩra atĩ nĩ ngakũrĩha rĩna, nĩ ngakũrĩha rĩna, yakinya handũ aga excuse ĩngĩ angĩkũhe rĩ, nĩkĩ ekaga? No kwĩhitha mbaga kwĩhitha. Rĩu akauga atĩrĩ, rĩu watũmanĩrwo rĩ, o ũcio watũmĩrwo ũkerwo wethiĩ ũmwĩre ona wethiĩ ũmwĩre rĩna, no we ndũngiumĩra we in person. Koguo ngwĩciria ũguo nĩguo president areka, atĩ nĩ aikarire mũno na ciĩranĩro ici, rĩu nĩ akinyĩte handũ akarigwo atĩrĩrĩ, ngũthi kuga kĩ kĩngĩ. Yes. Nĩ tuonire nginya deputy president akiuga ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Meru na nĩ kĩnyitanĩte na thutha wa president. Nĩ tũronete atongoria aingĩ makiuga Kiambu yahũranio na kaunti cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ tuonete ajumbe angĩ magĩthiĩ makiuga nĩ mawoni ma andũ marathikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kaĩ kĩrĩma gĩgĩtuĩkire kĩ thaa ici rĩu nĩkĩo kĩrarĩ, nĩkĩo kĩrarĩrĩrio? Wa mbere gĩcimo o ũrĩa ndakwĩra, mũhiki mũthaka ndarekagio ũguo. Wa mbere Mount Kenya ĩna numbers. Mount Kenya nĩ andũ erutĩri wĩra, nĩ andũ ahũri a biacara, yani nĩ andũ generally merutagĩra maũndũ mao. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ twa contributire numbers nene mũno kũingĩria thirikari ĩyo. Na koguo rĩ, thaa ici nĩ twakinyire handũ tũkĩhana ithuĩ nĩ twanoga, nĩ twamba gũ take a step back. President ye harĩa rĩ, no arenda gũcoka, of course ena political aspirations cia 2027, na mwanasiasa nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, rĩu ingĩte andũ aya othe rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ingĩka. Wa kerĩ, our deputy president wa gũthurwo, tondũ ti ithuĩ twamũthurire, raia tũtimũthurĩte, nĩ wa gũthurwo na kũu rĩ, ndũngĩra mũnene waku atĩ ndiraruta wĩra, ndũngĩra mũnene waku tũtirĩ thutha waku, we ugaga kĩrĩa ũrenda kuga gĩkenie mũnene waku. Maũndũ gũkũ ground ũrĩa mahana rĩ, that is a bit different, tondũ thaa icio nawe gĩcimo ndũngĩrũgama wĩre mũnene waku wa gũkũ atĩ niĩ ndiraruta wĩra, atĩ andũ matiratũthikĩrĩria. No nginya ũikare ũkĩmuonagia andũ menawe, na nĩ kũrĩ nginya gũ create narrative thĩinĩ wa siasa, ũkamenyera kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, twĩ hamwe mũno, twĩ nawe, twĩ nawe, no nĩ mũramenya thutha wa meciria rĩ, mũtirĩ ha, mũtirĩ hau. Na koguo harĩ niĩ deputy president nĩ arageria gũ create mũno narrative ya kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩma twĩ hamwe, president kĩrĩma nowe, president kĩrĩma nowe, no nĩ hagakinya handũ one reality, na ngwĩciria ona thaa ici rĩ, nĩ onete reality. No ndũngĩhota kũrũgama wĩre andũ atĩ niĩ ta deputy president nĩ nemetwo kũrehe kĩrĩma, ndangĩtĩkĩra kuga ũguo. Koguo no nginya ũikare ũkiugaga twĩ hamwe. Yaya nao marauga ũhoro wĩgiĩ Kiambu nĩ twehererio rĩu Kiambu, ithuĩ tũtirĩ amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na kwĩna angĩ marauga atĩ kaunti cinyihanyihio na nĩgetha nginyanagia kaunti imwe cia Mount Kenya ikorwo ikinyitithanio. Ũndũ ũyũ ũrawoya atĩa? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere wiki ĩno tũkoretwo tũgĩkũngũĩra gatiba ya Kenya, na mĩaka ĩrĩa tũkoretwo in devolution, gatiba ya Kenya ũrĩa yabũrĩcĩtwo rĩ, it was the best. It was the best. Na ndigwĩciria ta bũrũri harĩ katiba ĩngĩ njega tũngĩgĩa gũkĩra ĩyo, unless we make amendments. Koguo nĩ wega twambe tũ admit atĩrĩrĩ, constitution itũ ĩyo ĩrehete devolution rĩ, nĩ ĩraruta wĩra. No gĩcimo ngwĩciria thaa ici thĩinĩ wa siasa no nginya onake mũndũ agerie kũhũra mathabu make na ndarĩ ciake, tondũ andũ arĩa marauga Kiambu yeheranio na kĩrĩma rĩ, ndiũĩ marahũthĩra demographics irĩkũ, na ndigwĩciria kũrĩ raia wa kawaida ũrũgamĩte ũkauga nĩ tũrutwo kĩrĩma. Niona kĩrĩma kĩngĩtwarwo Gĩthumo rĩ, maũndũ macio basically harĩ mwananchi wa kawaida rĩ, matiratũ concern mũno. Point nĩ rĩrĩ, kwahũrania gũkũ gwa Kiambu rĩ, niĩ ta mũikari wa kawaida kũrandeithia kĩ? Nĩ kũrandehera irio metha-inĩ? Nĩ kũratũma ciana ciakwa cithome wegega? But harĩ andũ maamuĩte gũ create narrative atĩ rĩu ithuĩ nĩ tweheranio, ithuĩ tũtiretĩkĩrania na ũguo mũrauga. Na nĩ wega mũno ngwĩciona nĩ ũronire hĩndĩ ĩrĩa andũ marageretie kũhana ta marafix Gĩkũyũ gĩtuĩke nĩkĩo kĩũru rĩ, ithuĩ ta andũ anini nĩ twaumĩrire with our numbers in Twitter na tũkiuga ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ. Niĩ ani rĩu ndĩreĩtaga Nduta Nduta Omondi rĩu, tondũ rĩu ithuothe nĩ tũgĩtuĩkire Agĩkũyũ, kũgeria kuonania ũrũmwe wa bũrũri witũ. Na koguo ũngĩona mũndũ akĩrehe intention ĩrĩa atĩ nĩ twahũre gĩcigo gĩkĩ, nĩ tũgayanie gĩkĩ, nĩ tũgayanie gĩkĩ, no nginya angĩkorwo we ena interest ciake hau, kana arageria gũ create ka narrative kahane ta kĩrĩma rĩu kĩambĩtie kũgĩa na ngucanio citarĩ ho. Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ ĩteithĩtie bũrũri wa Kenya? Gatiba ya 2010 nĩ ĩteithĩtie bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa maũndũ ngũrani. Nĩ ĩtũteithĩtie na kũmwe nĩ yagĩte gũtũteithia. Na itanaheana explanation yakwa, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gatiba ĩrĩa ĩgĩthondekwo rĩ, yathondekirwo na a lot of andũ arĩa maikarire thĩ kũmĩandĩka rĩ, marorete factors icio ciothe. However, hakinya ha implementation rĩ, rĩu hau no twagi tuge atĩrĩrĩ, kana nĩ tũra implement kana tũtira implement. Wa mbere, gatiba ya 2010 nĩyo ĩtũreheire devolution, ĩgacokia ũtongoria na ũthii wa na mbere matũra-inĩ, atĩ ta rĩu niĩ ngĩkũra Nyandarua gũtiarĩ bara. Thaa icio noko tũtingiuga ciĩ the best, no at least ta Nyandarua nĩ tũgeretie gwaka bara, atĩ nĩ tũramenya tũngĩgĩa na concern twĩna mũtongoria wĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. Wa kerĩ, nĩ ĩgeretie kũ expand rights. Rĩu nĩ ũrona nginya nĩ tũrahota kumĩra. Ndauga twakinya implementation tũtigũthiĩ mũno, no nĩ tũhetwo rights cia kumĩra kuandamana freely, but ikifika kwa implementation, hau nĩ tũrathiĩ kĩrĩa hanini. Na ngwete a bit of inclusion. Gũtirĩ katiba ĩngĩ ĩrĩa yarehe inclusion gũkĩra katiba ya 2010. Ngoretwo conference ya atongoria atumia for the past 2 days, ciama cigatũma atongoria atumia thĩinĩ wa conference ĩyo, tondũ kuma twagĩa katiba ya 2010 rĩ, nĩ gũkoretwo na atumia aingĩ ciaca-inĩ. Wa mbere nĩ ma women representatives, they are there. Twĩna nominated MCAs, nominated senators. Itĩ icio ciothe nĩ ikoretwo ikĩheo atumia. However rĩ, thĩinĩ wa conference ĩyo no tũrageragia kũrora nĩkĩ kĩratũma atumia aingĩ thĩinĩ wa itĩ ici ingĩ nĩ kũnominatwo but they are not elected. No inclusivity ĩyo rĩ, ya andũ a PWD, marginalized communities, atumia, ĩrehetwo nĩ gatiba ya 2010. Koguo harĩ niĩ no njuge katiba ya 2010 nĩ ĩgeretie kũrehe motungata hakuhĩ mũno na ithuĩ, na nĩ ĩgeretie kũ include mũkenya o wothe thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Tũgĩthiĩ na mbere, ndagĩka ĩno tũtigarĩtie, kahinda kanini mũno tũcoke tũrike thĩinĩ wa ithurano o rĩngĩ. Thaa ici andũ nĩ mambĩtie kuoya mĩahũ na maũndũ maingĩ mararĩrĩrio nĩ maratiga Wanjikũ atukanĩirwo na njĩra nene, akamenya rĩ nĩ athondekeirwo bara kana mũtũrĩre, ngarama ya mũtũrĩre nĩ nyihire. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri kũrĩa andũ maugaga o matiparticipataga siasa, no mũndũ wothe wĩ mũikari wa a nation, bũrũri o wothe, politics nĩ mũaffectaga in one way or another. Thaa ici andũ nĩ mekumĩra, na niĩ ta mũndũ mwĩthĩ ona twambirie kumĩra last year. Tũkoretwo maandamano consistently, tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ maũndũ marĩa batiĩ kũhingĩrio ta mũndũ kĩũmbe mambia kwaga-rĩ, ndingĩkorwo nĩ ndĩrathi wĩra nĩ ndĩrataxwo. In fact, right now ngwĩciria we have the highest taxes harĩ mĩaka ĩigana ũna ĩthirĩte. Taxation ya rita rĩrĩ nĩ ĩingĩhĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo wani tax rĩ, kila kĩndũ nĩ kĩongerere. Nĩ ndarengwo mũcara mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndĩrarengagwo. Ndathiĩ supermarket, indo nĩ nyongerere taxes, koguo ndĩragũra goro. No ndĩrĩrĩha rent, maguta nĩ mongereirwo, fare nĩ yambatire. Koguo nĩ nginyire handũ kambuni nĩ ciambirie kũhingwo, twaga mawĩra. Niĩ maũndũ marĩa marani affect rĩ, nĩ maya mara maroka harĩ niĩ directly thĩinĩ wa mĩikarĩre yakwa. Na koguo ngakinya handũ ngona atĩrĩrĩ, no ko thirikari ĩno rĩ, nĩyo ĩratũhinyĩrĩria, tũngĩmĩeheria rĩ, yahota gwĩka atĩa? Maica makwa mahota kwagagĩra? Na koguo thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, ũgakora siasa nĩ ciokĩrire tene mũno, unlike harĩa cibatiĩ gũkĩrĩra, tondũ nĩ twaiguire nĩ tũhinyĩrĩirio mũno. Na rĩu ningĩ ndũngĩkĩrangwo rangwo ũkire ũkire ugage, "Hey, 2027 tũtigĩtio mĩaka 2, tũtigĩtio mĩaka 3." Harĩ handũ ũkinyaga ũkona atĩ enough is enough. Na ũndũ wa kerĩ, twauga katiba ya Kenya nĩ tũhete rights cia kwaria, nĩkĩo andũ maumĩrĩte makaria, makauga nĩ tũrahinyĩrĩrio, tũkaumĩra tũgathi maandamano tuka, no katiba itũ tũra implement Ndenda ithuĩ. Tũrĩkie to mbeũ njĩthĩ nĩ mahiũkagĩrwo rĩmwe, na nĩkĩo mũrahiũkagĩrwo mwĩ kũrĩa barabara. Ta rĩu Peter Njau Mũcirũ kũrĩa mwena wa Njirũ, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Kĩmani wa Mayũyũ, maranjĩra tauga uge waku wĩgemaine na kĩrĩma, tera kĩrĩma kaũndũ, tondũ thaa ici kĩrĩma kĩraikanĩrio ta gĩtheri, nĩguo Njau anjĩra. Niĩ ngwenda kuga ta mũikari wa kĩrĩma na ta mũtongoria o thĩinĩ wa Mount Kenya, njuge atĩrĩrĩ, this time nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ intentional mũno. Intentional na Gĩkũyũ hau nĩ ũkũndeithia, nĩwe mũtangathi wa Gĩkũyũ. No nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ intentional mũno, tũtigakinye handũ tũmeki decision ĩrĩa twamĩkire last time. Last time niĩ ta mũikia kura wa kĩrĩma no ngwĩre twaikirie tũherithie mũndũ, tũtiaikirie atĩ tondũ nĩ tũrona nĩ kĩ ũgũka gũtwĩkĩra. Koguo nĩ twekire maũndũ na emotions mũno. Bara tũkĩaga itakĩrĩagwo. Nĩ cirĩagwo harĩ mũikari wa Nyandarua, Nĩguo tondũ maugaga. Tũrĩ arĩmi. Twakinya ũngĩcirora ũguo rĩ, ndikuoya rami njĩkĩre kanua, no harĩ o handũ ndĩrĩmĩrĩra. Nĩ ndĩrĩmĩrĩra na nĩ ĩrĩndeheraga ciringi. Koguo rĩ, nĩ wega this time nĩ ndamenya kwĩna siasa nyingĩ mũno na temperatures cia siasa cirĩ igũrũ, no nĩ wega tũgĩkinya gũthi gũikia kura rĩ, tũgatua decisions na meciria, tũtekũhũthĩra ngoro mũno. Nduta uga ũhoro ndĩraingatwo. Thengio, njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩmwendithĩrie hwainĩ mwega na ngeithie aikari othe a Nyandarua, na mũno mũrĩa kũrĩa gwitũ mũciĩ Caragita. Nĩ ndona tũkũreheirwo thoko ya Caragita ũmũthĩ. Ndĩmere tũrĩ o hamwe na nĩ thengio mũno. Thengio mũno, Caroline Nduta, nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inoro TV. Mũrori wa Inoro TV, Martin Mũnene nĩ acoka wĩra thutha wa kwaga gwa kahinda. Ndirĩ ndĩrona ceki yake, ndirĩ ndĩrona ndũmĩrĩri o yothe, na ndikĩũĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩwe ũgũkorwo agĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na thande cia kiumia. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ũgĩe na wikendi njega na ũrathimwo nĩ Ngai.